Ndigiri nĩ nyamũ ikoragwo ihokeirwo ũkui wa mĩrigo mĩgũnda-inĩ, mũrĩmi akĩmĩhoka kũmumĩrĩria mĩrigo ĩrĩa atangĩhota gwĩkuĩra, kana kũrĩa ngari itangĩhota kũingĩra kumana na gũthũka gwa barabara. Thengia ya kĩguni gĩkĩ kĩnene kũrĩ mũrĩmi, rũciaro rwa ndigiri rũkoretwo ũgwati-inĩ wa kũhuka kumana na mĩhang'o ya gũthĩnja, ũndũ ũrĩa arĩithia a ndigiri bũrũri-inĩ makoretwo magĩkaĩra thirikari gũtangĩkĩra. Thengia ya ũgwati ũyũ na ũtungata wayo kũrĩ mũrĩmi, ndigiri kwa ihinda iraya ikoretwo irĩ nyamũ iria itakoragwo ikĩrũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mĩgũnda-inĩ, kũrĩa ũgima wacio wa mwĩrĩ ũtakoragwo ũkĩrũmbũiyo, imwe cia ndigiri ikĩgũmĩrwo nĩ ironda mwĩrĩ-inĩ kumana na gũtihio nĩ mĩkwa kana mĩrigo rĩrĩa irĩ wĩra-inĩ. Kifunga mzigo iguze spinal cord, lazima punda inaumia. Na ikiumia huwezi jua wakati huo ati punda imeumia. Nĩ kumana na rũhonge rũtarĩ rwa gĩthirikari rwa Kenya Farming System rũrehete hamwe atongoria na arĩithia a ndigiri kuma itũra rĩa Mauche gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Njoro, na kũmathomithia njĩra cia gũtuma indo cia kũigĩrĩra ndigiri ng'ong'o mbere ya macigĩrĩire mĩrigo. Ndio utengeneze hiyo matandiko, unaweza takikana uwe na gunia aina ya chute ama hema ile inastahili kushona matandiko kama hii, ama nguo ile aina ya cotton ile mzito. Kũringana na Samuel Maiwa, nĩ ũgĩ ũrabatarania indo iria irĩ na mũrĩmi mũciĩ-inĩ, ũtumi ũrĩa arauga mũrĩmi no atume arĩ wiki. Gunia ama hema unaweza tumia hata nyazi, saiso, kufil ili iweze kubeba mzigo. Kũringana na amwe a atongoria na arĩithia a ndigiri mwena ũyũ, makoretwo makĩhũthĩra nguo ngũrũ kũigĩrĩra ndigiri rĩrĩa irakuua mĩrigo, nguo iria marauga itikoretwo na umithio mũnene harĩ kũgitĩra ndigiri ciao. Ukisema utumie hiyo nguo kukuu bila kutengeneza hiyo laini ya kuweka hii galley space, hiyo ni hujasaidia hiyo mnyama bado. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njogona.